Nĩ kũndũ gũtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩbango ya thirikari Saitoti Torome na mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩmari matinda magĩthũrima tabarĩra ngũrani iria cikinyanĩirio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ta waki wa thukuru wa mũthingi wa Kĩũ, thukuru wa sekondari wa Gĩkĩndũ na wa imwana wa Wahũndũra na mawabici ma maabitha wathani wa matũũra. Tuwakaribishe wageni. Ugĩte tabarĩra ici cirongoreirie gũteithia mũingĩ wa kũrĩa ciratabanio na atĩ waki wa irathi njerũ mathukuru-inĩ nĩ ũgũteithia harĩ gũtigĩrĩra arutwo arĩa meka kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana othe nĩ mathiĩ mathukuru ma sekondari. We know that the constituency also endeavors to give bursaries to needy students at all levels from secondary to tertiary institutions, and therefore we want to encourage members of the public, children who are needy, not to fall out of learning institutions because the resources are there to do them through school, through colleges, so that they can be able to take up their places in the development of the economy. Korwo mbeca ici cia NGCDF iria itarĩ ira-releasewo nĩ Treasury cia-releasewo nigetha cioke mashinani citeithĩrĩrie maũndũ marĩa marenda gwĩkwo gũkũ na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa constituencies witũ no tũkene mũno. Na gũkorwo atongoria makoretwo makĩandĩkithia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩongererwo, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrĩa rũramataga kĩgĩna gĩkĩ bũrũri-inĩ Robert Masese akinyĩrĩrie kuga kĩngĩongererwo tabarĩra nyingĩ no cikinyire mũingĩ. Tumeona kwamba kuna mahitaji mengi hapa mashinani na inaonekana hivi pesa kuingia mashinani nyingi wananchi wanaendelea kuomba, na itakumbuka kwamba ukiangalia mambo ya BBI pia yanakadiria kwamba pesa nyingi pia zipelekwe mashinani. Ngiribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.